Garage-ini ino iria iri mwena wa Mawe guku Nairobi nikuo turacemania na muiritu ugwitwo Thogori wa Ng'ang'a ari mihango-ini yake ya o muthenya. Guku nikuo wabici yake kuria arokaga o rucini na nikuo arutagira wira wake wa guthodeka ngari. Ngenda kumenya kiria kiamuguciririe wira-ini uyu uria maita maingi wohithanagio na arume. My dad is an electrician. So ni ndauna ori ararutania indo na rimwe ni akora ni ndutanirie na later on ni akoragwo na nduthi na agicutura twatura how in fact ni ho ndamenyeire function ya spark plug day about ndari mundu wa miaka ta igana uguo miaka ta 10 uguo na ngwiciria undu ucio ugikwo wi thiini wakwa gutinda ngirutania indo ngicokanagia ngituraga. Uyu ni mwaka wake wa 10 wira-ini uyu uria ambiriirie kambuni-ini ya ngari ya Dobi kuria athomeire na agicoka akiandikwo mbere ya kugia na riciria ria kwambiriria garage yake. Ndagurire ka macini gaka ga guthima kuria nie nyumite mwena wa Kiambu gutiari na no koru ndambire ngiamba ngigura na ngithie ngigura tari ko they introduce in the market, in the job market nako ngiathie ngianjia guthimira andu ngari. Ruke tuge mainly ni kurio ni andu ndimathondekere na ngako ndirahota ni undu wa gukorwo ndi wira na riu ndingihota gutukania wira wakwa na wa mundu ungi. Uge wake muingi ni wa ngari iria ithondekeirwo bururi-ini wa Germany no uria athiete na mbere guikara wira-ini uyu ni athiete agithomaga ngari mithemba ingi na umuthi uyu gutiri ngari atangiguturira. Gutiri ngari utangitura. As long as you have the right tools, okonita machine ya gwika diagnosis wina wengika ngari ciothe thufana wina cio gutiri wira utangiruta. Ni madrathi ma ngari irokite na thina wa kwaga hinya telo niguo ndugeke guesswork no nginya wikire machine. Ni wira ufataraga mundu aikare akimenyithanagia na maundu maria meru maroka kuona muthondekere wa ngari cia thiko ici uria iguru ukiringithania na uria ciari agithomera wira uyu. As a good mechanic or technician mafuku mekuo kambuni ici imwe ni itwitikiretie gukorwo tugithii kuu no koria ciuria riria gwina training mukehoya mugakorwo mukiattend training ta icio okorwo but most of the times ni gukorwo as long as wina basics cia ngari no ngirora ngari onere ya tene ya kafraita basics no iria kogo it is about kwe ifuku wina basics uthomithetio basics ni wo ifuku you polish up on basics ya woe. Aria marutithanagia wira na Thogori makigathiriria ugi wake wa mwanya wira-ini uyu makiuga gukorwo mutumia wira-ini uyu ni kiguciririo kinene kia aria mokaga guthondekerwo ngari na performance yake ni njega tondu ngira ngari iria twambire nacio ona riu no tuhotete gukorwo nacio na arata ene ngari icio marehete nginya arata uguo wira wake ni mwega na twaruta wira ni wakenia nginya customer akaheta kurehe nginya arata ake. Gukorwa kiruta wira endete o hamwe na kunyitirwo ni andu a nyumba yake nicio itugĩ ciake nene hari kwirugamia riria maundu marituha. Angiko kaundu ge thiini waku karimire na muno twi ciana nini the one thing that we need the most ona ti maundu maingi ni gukorwo na aciari maratwira tuthie na mbere kana ona andu me around us maratwira tuthie na mbere no matter what the society will think. Gutindaga ekirite afroni na kugia giko ona kana ngirithi ti kuga uyu niguo muturire wake no ethambaga na akehumba ta atumia aria angi na ona gutuika ndakinyite ha kugia na family ari na kioneki ati ihinda riu ria kinya wira wake ndukagiria arugame ithenya-ini riake ta mutumia na no ngugia no ngukorwo na family na uria wira wakinya hwaini wamba ugatigana na wira ukahe time yo family yaku. I believe it is the same case. Gutiaga of course gutiaga customer ni akwambithirie ngari utuku no wira to ru wenda uga set up structure so dote ko interfere na your family time. Na ndukarore we mwire tukai mundurume aiko ucio niguo wirire irie ruta wira ucio ni guteithia
Ihinda rĩa mĩaka 10 ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa thogori akoretwo akĩruta, no na gũtuĩka kũrĩ andũ aingĩ wonekaga tarĩ wĩra ũbatie gũkorwo ũkĩrutwo nĩ arume, agatwĩra korwo no aheo mweke wa gũcagũra, angĩcagũra kũruta wĩra ũyũ rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Mawe, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.